Rĩrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro ũrecũrania nũ ũkarirũkia bendera ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, amemba amwe a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meyumĩrĩtie na kwendekithia Matiang'i kũneo tigiti wa kĩama gĩkĩ. Koguo nĩ twĩrĩgĩrĩire na wĩrĩgĩrĩro mũnene mũno mũthenya wa mweri 26 tuhana ta kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atwĩtĩte tũthiĩ tũka-endorse Mheshimiwa Matiang'i, na twĩna mwĩhoko mũnene mũno wa Mheshimiwa Matiang'i tondu angĩkorwo nĩ athondekire sector ya gĩthomo na ciana ikĩhota gũkorwo mũndũ akĩnyita grade ĩrĩa yake, ona rĩu nĩ tũramenya atĩ ekunengera ciana citũ kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Makĩaria mwena wa Kĩrũgũya matongoretio nĩ Mwarimũ Wangũi wa Kabirũ, amemba aya maugĩte atĩ Matiang'i nĩ akinyanĩire ikĩro cia gũtongoria bũrũri. Twende Kasongo, umetunyanyasa vya kutosha, watoto wa Wanjiku wanaenda nyumbani. Mimi kama mwalimu tunaumia, otoragira siasa no kwe ondo na binda leo neguko elezwa augite. Kwa hivyo tumekatana siasa za kundanganyika, Kenya twebarerie kuoyo tongoria. Magĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, amemba aya maugĩte atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya na njĩra ya kwambatĩria ngarama ya mĩtũrĩre, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũrahinyĩrĩria Akenya aingĩ. Maugĩte atĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 no nginya matigĩrĩre atĩ President William Ruto nĩ ainũka. For the Gen Zs to have peace and freedom to express themselves, Kasongo must go. For our nation to heal and stop breeding, Kasongo must go. Na harĩ ũteti wa Kirinyaga nĩ mokĩrĩire gavana wa igũrũ kumana na mĩario yake ya gwakorwo ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, makiuga atĩ nĩ athanĩte matĩna-inĩ merĩ na rĩu agĩrĩire gũtigĩra andũ angĩ makorwo magĩtongoria. Tũtengĩkũba gĩtĩ gĩa gavana ũcoke tũkũbe gĩtĩo kĩa mĩaka 10 ũcoke ũke atũgũtwĩra no gũtũtongoria ta seneta. Twauga no. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.